Magavana kuga umwe wa moritũ ma thirikari cia county ni arutia wĩra a Mathara. Magavana kũhoya ũteithio wa naihenya wa kũhĩtana na ng'aragu Laikipia ĩkĩingĩra itari-inĩ rĩa kũrĩa kũgũmĩre nĩ ũgwati. Ekwĩrwo atano arĩa maragwetania na ũici wa cuma na indo ingĩ cia demu ya Karimeno nĩ manyitĩtwo. Nigatha cia mwanya muno kirioro hari ongikorwo wiroreire no ni ceceni ya Inoro TV cihandite wega thaa ithatũ mathaa ma ũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Twakuria twihokere mathaa maku tukumenyithia marendekitwo mohoro makoretwo makiungania muthenya wa umuthi mtaurito na njira ciĩko ni Wangari wa Macharia. Ni njitagwo Jabi wa Njau na ni njitagwo Ken wa Kuraya. Ruhonge ruria ruhuranaga na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ NDMA rugĩte ng'aragu ĩthiĩte na mbere na gwakereria kaunti-inĩ 20 gatagatĩ-inĩ ga kaunti 23 na ithatũ kũrĩa gũkoragwo gwĩ kũmũ mũno na gũtiamũkagĩra mbura nyingĩ. Makiria ma Akenya milioni 4 megũkorwo makibatara ũteithio wa irio na maĩ gũkinyĩria mweri tũrorete wa 10. Rĩu magavana atandatũ kuma rũgongo rwa bũrũri morĩtie President William Ruto kwanĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na bereta ũgwati kũrĩ bũrũri na kũrekereria mbeca cia kũhũrana na ng'aragu ĩno. Mwangi wa Maina ni aratarĩria. Wagi wa mbura ya kũigana ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa irio na maĩ kaunti-inĩ 23 na gũcũngĩrĩria ng'aragu ĩrĩa rĩu ĩcacĩte kaunti-inĩ 20. Andũ na mahiũ marĩ hatĩka-inĩ ya gũthinĩkanio nĩ ng'aragu ĩno akorwo thirikari ndĩgũtacũkia makinya ma naihenya gũthaĩrĩra Akenya hamwe na mahiũ. Kaunti cia Laikipia, Tana River na Tharaka Nithi rĩu cionganĩrĩirie na kaunti ingĩ 7 iria irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa ng'aragu. Kaunti ici 7 iria irĩ ũgwati-inĩ mũnene ikoragwo irathĩro rĩa rũgongo rwa bũrũri iria nĩ hamwe na Isiolo, Mandera, Garissa, Turkana, Wajir, Samburu na Marsabit kũrĩa ng'aragu itarahoyanwo ũhoro. Miena ĩngĩ ya bũrũri kũrĩa ng'aragu ĩkũrĩire aikari maitho nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri mwena wa Kieni, Embu, mwena wa rũgongo kaunti-inĩ ya Meru, Narok, kaunti 2 cia Ikamba-inĩ na kaunti ingĩ 3 mwena wa Gĩcũa-inĩ. Ruhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ rugĩte ng'aragu ndĩhĩrĩirie kaunti-inĩ cia Baringo, West Pokot na Lamu kũrĩa gũkoragwo na imera nyingĩ cia ng'aragu. Gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩa magavana kuma kaunti itiganĩte morĩtie thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya gũthaitĩra mũingĩ na mamirioni ma mahiũ marĩa rĩu mang'etheirwo nĩ gĩkuũ. Marenda thirikari nene ĩrekererie mbeca cia kũigana kũrĩ kaunti nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ. Magana ma arutwo a Hutu marerĩkana nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo magĩethera mahiũ gĩa kũrĩa hamwe na maĩ. Actually, to request the president to announce the situation as a national disaster, because it is indeed a disaster. As was said rightly, this is probably without doubt the third consecutive rain season that has failed, and we are facing a very, very severe situation. People are trekking many kilometers, on average 30 kilometers, to look for water. The boreholes are frequently breaking down. The cost of repair and water trucking is a big issue for the counties in northern Kenya. Na rĩrĩ mbura ya mweri wa 10 na mweri wa 11 ĩgũthiĩ nyihĩte, magavana aya makaire thirikari nene hamwe na andũ a wendi mwega kũheana ũteithio wa irio, ndawa na maĩ hatarĩ gĩthimi na gũcokanĩrĩria hamwe ikundi iria iraheana ũteithio nĩguo ũteithio ũcio ũkinyĩre arĩa mahutĩtio mũno. Nilipoteza maelfu ya mifugo kwa sababu ya shida ya maji na malisho. Kwa hivyo ombi letu kwa serikali kuu na pia kwa marafiki na donors ni wasimame na sisi wakati huu mgumu. All those NGOs who are supporting should at least liaison with the county steering group so that we plan and avoid duplication. Finally, I want to thank His Excellency the President for at least alluding to the problem in his inauguration speech, that there is a problem. But we want him to give further direction so that interventions can be done timely
before we slip to crisis. Ugikinyiria mweri ukite Akenya milioni 4,350 megukorwo makibatara uteithio wa irio na mai kuringana na ruhonge rwa kuhurana na ng'aragu. Kwa ihinda rĩrĩ ciana 900 iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 nĩ ihutĩtio nĩ ng'aragu na ũgima wao wa mwĩrĩ ũgathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Namba ya atumia arĩa marongithia hamwe na arĩa mohete nda na matirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kumana na ng'aragu ĩkinyiria atumia 134 na namba ĩno ĩrecukĩrwo gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Ihinda-inĩ rĩrĩ rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rũnyagĩtie mĩhuko 40,000 ya irio cia mahiũ iria ciongereirwo hinya nĩguo gũteithĩrĩria mbũri na ng'ombe kaunti-inĩ 7 kwĩgitia marũrũ ma ng'aragu ĩno. Mũhuko ũmwe wa kilo 50 no ũhũthĩke mweri ũmwe harĩ ng'ombe na thikũ 100 harĩ mbũri. Aikari kaunti-inĩ iria ihutĩtio marerĩkana gũtiganĩria mahiũ makĩoha thabarĩ ndaya cia gũcaria irio na maĩ. Rũhonge rwa NDMA no rũraheana ndithũrũ ya bũrĩ nĩ ũgũteithia kũgucia maĩ kuma ndobori-inĩ kaunti iria irĩ irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũtongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga augĩte rũhonge rwa wathani rwĩna mũbango wa kũhinga maitho honge kĩũmbe nĩguo itikahote gũkinyanĩria wĩra wacio ũrĩa kwagĩrĩire. Odinga aheanĩte mũhiano wa rũhonge rwa magoti rũrĩa President William Ruto eranĩire kuongerera kĩgĩna akiuga ekĩte ũguo mũgarũ na watho nĩguo rũgatua matua kũringana na wendi wa President. Na ta ũrĩa Gathoni wa Njihia aratarĩria ngwatanĩro ya Azimio ĩtĩrithĩtie nĩyo ĩrĩ na ũingĩ bunge-inĩ kũringana na watho na nĩ ĩrĩgĩrĩire gũkorwo na ũtongoria wa arĩa aingĩ na mũhiũria wa mũcari cia bunge-inĩ. Abunge na maseneta ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja magĩte na gĩikaro kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga, mũtongoria wa na Kenya Martha Karua, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. Odinga athiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa atarĩirie nĩ kũhũthĩra ũhoti wayo kũima honge kĩũmbe wĩyathi na commission ya ithurano na mĩhaka. Nĩyo Odinga ugĩte arĩ kĩonereria kĩa mbere kĩa mũbango ũrĩa ũrĩ na thirikari ya Kenya Kwanza. We have had the worst election since the return of multi-party politics in our country. At the presidential level, it is not possible to tell whether we had elections at all. But even at the lower levels of polls, I believe that a number of our people were rigged out to pave way for an UDA majority. Ruhonge rwa magoti nĩ rũngĩ kũringana na mũtongoria ũyũ wa Azimio rũrahenererio na maũndũ matiganĩte nĩguo rũkaruta matua mendereire mwena wa thirikari. That is the reason for the rush to appoint 6 judges and to allocate money to the judiciary. That is the reason for the rush by the executive to allocate specific amount of money to the judiciary. Mũcirithania mũnene Martha Koome orotetwo kumana na itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gũtũgĩria ũhotani wa President William Ruto. Odinga akiuga matua ma igoti maronania andũ matuĩte itua rĩa kũrũgama na mwena ũmwe wa ũteti. The words that the Chief Justice used against us have never been used in our courts, even in the dark days of single party rule, shall demean the dignity of the office of Chief Justice. In less than a year, she has destroyed what her predecessors achieved in 10 years. Ngwatanĩro ĩno ĩhĩtĩte kũhũthĩra iturwa cia atongoria ao kũrũnga kũrĩa kũringana nao kũngĩrekererio kwahota gũcokia bũrũri harĩa aingĩ marũĩire kũũruta. I'm saying that we have a responsibility as Azimio la Umoja One Kenya coalition to take charge, because you're the majority party in parliament and therefore you're not going there as minority, and make use of your majority in parliament to keep this government in that check. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ atongoria a Azimio mararĩrĩria hamwe na mangĩ ũtongoria wa bunge kũrĩa mateterithĩtie marĩ na ũingĩ bunge-inĩ ya bũrũri ona thengia wa amwe ya arĩa mathurĩtwo na ciama cirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno kwĩyeheria. And when I say majority party, it includes those who have started contracting new marriages without a proper divorce. Because legally, until you have a divorce certificate, you cannot go having another marriage. So we are the largest party in parliament.
We therefore deserve to have the majority leader and the majority whip. Mahujetie ndumiriri ya urumwe niguo gwithema na uhotekeku wa kwahuranio ni utiganu wa mirugamo. Don't be greedy over positions, because that's where it starts. People will now begin to suspect each other. Oh, I wanted this and that. It can only go to one person at a time. If you are scattered, then you'll be made mincemeat of. Things that you'd otherwise be able to share from a position of strength will be taken, and you'll be given crumbs instead of being at the table as the owners of the process or co-owners. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩhandĩte nĩyo ĩrĩ na wĩingĩ wa bunge-inĩ ya bũrũri na nĩ ĩharĩirie kũhũthĩra wĩingĩ ũcio gũtindĩka ndereti cia kũguna mũingĩ. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua na mahingurite kigomano kia abunge hamwe na seneta agwataniro ya Kenya Kwanza mwena wa Naivasha dereti ya fata ari kwariria mutaratara wa kuyukia iturua nyumba-ini cieri aciiciriro cia bunge ya bũrũri na ya seneta. Ruto augite thirikari ndikwamũra mũndũ o wothe wa mũng'ethanĩro thirikari-inĩ amwe arenda amahe wĩyathira mabataire gũthũrima mĩgendere ya thirikari na atĩ thirikari yake nĩ harĩirie kũrutwo mahĩtia. Thutha wa mĩahu ya ũteti kũmbũra mbĩri matha-inĩ rĩa ũtongoria matũũra-inĩ, rĩu mbĩtĩka njerũ cia kũmba icoka cia ũtongoria cierekeirio nyũmba-inĩ cierĩ cia bunge 13 o mwena ũkĩarĩra ndama yaguo. I'm going to take you through our agriculture plan so that we also agree on the interventions that are necessary. We have agreed as a government that we are not going to be subsidizing consumption. That is why we are going slow on matters to do with subsidizing consumption. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni mahingurite kigomano kia abunge a ngwatanĩro mwena wa Naivasha, abunge na maseneta magĩtarĩria matanya ma kũiyũkia ũhotani iturwa-inĩ itiganĩte. Twina wĩra mũnene mũno, tũgĩthiĩ siasa, tũgĩka campaign, he maũndũ maingĩ mũno twĩrĩ andũ aitũ. Nĩtwamerire wa mbere nĩ tũkũrora bei ya indo ciothe iria andũ mahũthagĩra kũrĩa, horo wa makĩria indo ta mũtu, maguta na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ andũ aitũ marakaya maũndũ macio mothe bei igũrũ mũno makĩria. Tũrarora komiti ciria cigũthondekwo nĩ cigũkorwo cina andũ mangĩhota kũrũgamĩrĩra na njĩra njega na andũ makũhota gũthondeka ũrĩa mũtũrĩre wa andũ ũgũka na thĩ. Niĩ ndĩroria gĩtĩ kĩa Parliamentary Service Commission na tondũ gĩtĩ kĩu nĩ gĩa kũrora maũndũ maingĩ mũno, bunge, welfare na maũndũ maingĩ, na ngakĩigua nĩ njiganire. Mbĩtĩka-inĩ ĩno Kenya Kwanza yoroteire gũkinyĩra gĩturwa kĩa rĩingĩ bunge-inĩ ya bũrũri kĩa arĩa anini bunge-inĩ cierĩ na ũtongoria wa gĩcunjĩ kĩnene gĩa kamĩtĩ cia bunge. Timu ĩmwe tutikarũire gũkũ tondũ ũtungata no tongoria mwega wahota kũrega gũkinya kũrĩa macinani. Koguo haha mũno nĩ ũhoro ũcio wa solidarity. Ndeciria nĩ mũthenya mwega, niĩ nyuma veriga gũgĩũka ona gũtuĩka ndĩkĩrĩ wa tamu ya kerĩ nĩ ndĩrarĩ kuo 12 of the parliament, ngatho nyingĩ kũrĩ andũ a Maragwa, no nĩ kwenda gwathĩka na kwenda gũka nĩgetha gũtikae gũkorwo he kaũndũ kangĩhĩtũka ingĩkĩaga gũkorwo ndĩrĩ ho. Gĩkĩ tũkĩte gũkũ mũthĩ nĩ workshop ya kũhota kũiguithia abunge manifesto ĩyo ĩrauga atĩa na tũrenda kũmĩkinyanĩria atĩa. Nĩ hatũkũbatara gũcenjia watho, maũndũ marĩa makũbatara kũrehwo bunge nĩgetha tũgĩthiĩ bunge gũtigũkorwo na ngucanio nyingĩ. Abunge itũ nĩmegũkorwo makĩmenya watho tũkiuga tũracenjia haha ũracenjio nĩgetha tũkinyanĩrie kĩna. Ruto ugĩte atĩ rũciũ nĩrĩo abunge na maseneta ya makarika ndereti-inĩ ya kwamũra arĩa magathurwo ikĩro-inĩ itiganĩte, oro hamwe na gũthathaũra mũbango wa kĩoneki kĩrĩa marongoririe gũtwara bunge-inĩ cierĩ, ndereti ya ũrĩmi ikĩonekana kũheo ũritũ mũnene. When I made a commitment that we will have regular PGs, I meant it, and we will have regular PGs. It is the only way all our members can read from the same script, sing from the same hymn book, sing the same song, and be able to actualize
our plan. I expect this meeting that we'll be able to come up with the leaders who are going to represent our interest. Abunge matanyihire igana rimwe rĩa 90 na maseneta matanyihire 25 maiguanire kurekereria murugamo wao mari hamwe metrire gukanagia na ihinda rĩa thikũ 4 rĩa kugererio mũtaratara-inĩ wa mũikarĩre wa bunge ciere Nairobi na Naivasha kiumia gĩũkĩte. Mucemanio uyu wa thikũ 2 wa abunge na maseneta a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ukainĩkĩrĩra muthenya wa rũcio. Ũtongoria waguo wĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ gũkorwo wacokanĩrĩria nyũmba ĩno ndundu gũtigĩrĩra atĩ mendekithia marĩa mothe makahanda thĩinĩ wa nyũmba cierĩ nĩ magakinyanĩra na njĩra njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Naivasha, kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Magavana magathura muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ yao na atongoria a kamĩtĩ itiganĩte cia kanjũ ĩyo rũcio arĩ kwa mũthenya wa gatatũ na wa mũthia wa kĩgomano kĩao kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ magavana nĩ marathomithio maũndũ matiganĩte ta ũbangi wa bajeti cia kaunti o ũndũ ũmwe na kwarĩria moritũ na mĩhĩnga ĩrĩa ĩng'ethagĩra ũtongoria wa thirikari cia matũũra. Kate Muthoni nĩwe na riboti ĩno. Thutha wa magavana othe 47 kwĩhĩtithio nĩguo kwambĩrĩria wĩra wa kũrũgamĩrĩra kaunti kũrĩa mathurirwo, rĩu magomanĩte kaunti-inĩ ya Mombasa kĩgomano-inĩ gĩa gũbanga mũrutĩre wa wĩra na ũtongoria wa kanjũ yao. Na kuona namba nene ya magavana aya nĩ rita rĩao rĩa mbere rĩa kũiyũkia ũtongoria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ nĩ mathomithĩtio ciĩgiĩ wathani kũrĩa marĩrĩirie ũbangi wa maũndũ ta bajeti cia kaunti na ũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ. We cannot understand how a Minister of Agriculture today will still retain 70% of the budget of the whole nation or the whole country when the counties are only enjoying about 30% of that. What farming is taking place in Kilimo House? I still don't understand why we would have about 60% of the health budget being held in Afya House. Magavana aya no marĩ na mweke wa kwarĩrĩria ciĩgiĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩng'ethera thirikari cia matũũra na kĩhonia kĩa mathĩna mamwe. The limited resources are being eaten or consumed by ghosts. I can assure you we'll use whatever means to exorcise those ghosts. We'll bust them. We'll get them out of offices. We'll get them out of the payroll. We are already procuring experts who will bust the ghosts. Mimi nimeambiwa na wale ambao wameambiwa mheshimiwa, sisi ni ghost workers ndio, lakini sisi ni ghost workers kwa sababu tuko 10 kama clerks, tuko 10 kama madriver, tuko 10 kama handboy. Kwa hivyo mimi niko nyumbani, nikijisikia naenda kazini, narudi kazini. Huo ndio ghost worker. Hakuna kazi ambayo inafanyika. Oho marĩrĩirio rĩa thirikari cia matũũra ihotete kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ na kuongerera irathi na indo cia gũthomithia arutwo. How do we go about it? Because there is no coin for development. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahingwo Jumamothi thutha wa magavana gũthura mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ yao, gĩturwa kĩrĩa kĩgucĩrĩirie gavana atatũ arĩa nĩ Anne Waigũrũ wa Kĩrĩnyaga, Joseph Ole Lenku wa Kajiado na Mohamed Mohamud wa Wajir. President William Ruto nĩ otanyĩtwo gũkanahinga kĩgomano gĩkĩ. He did mention during his inauguration speech that he was going to support counties, so we are also looking forward to him coming out strongly to support the counties, because when counties are performing, the country performs, because counties make up Kenya. So when we are performing, we are not in competition, but we complement each other, you know, interdependency, and therefore we're expecting that that political goodwill will still continue. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Borithi nĩ manyitĩte kwĩrwo atano arĩa maragwetanio na ũici wa indo cia waki wa ndemu ya Karimeno ĩrĩa ĩrĩ Gatũndũ ya Rũgongo. Indo cia mũigana wa ciringi nuthu mirioni nĩ ihithũkĩtio. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Mũcangi Kioi akiuga ũgitĩri nĩ ũgacĩrithirio makĩria kũrigĩrĩria ciĩko ta ici. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kajeria wodi-inĩ ya Gĩtuamba nĩ indo cia waki wa ndemu ya Karimeno cia mũigana wa ciringi 500,000 iria ciyũkĩtio nĩ maobithaa ma borithi na ekwĩrwo atano magĩikio ngono makĩgwetanio na ũici ũyũ. Received an information that we had some items which had been stolen from Karimeno Dam, and also others had been stolen along the road
that is Mupao Muchana Road. Indo ici iria iranyitairwo barabara-inĩ ya Mubao kuthi Muchana. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Muchangi Kioi augite bindi ya kunyitwo kwae kwirwa cia tano umwe ni arabotire kwithara kuria borithi manjiriirie mungururio wa kwethana nake. We were able to recover the items as you have seen there. You can see we have the railgun guns, we have these steel metals, and all of them, quite a number of them were stolen from the Karimino Dam. Akibiana mukana kuri aguri macuma nguru Kioi augite kurekwiro ni kusuma imwe iraroretio na kwa uguo aguri memenyerere amu manyitekana na imwe cia material icio onao ni megutacukirio ikinya ria watho. I also want to warn the scrap metal dealers that in case they have brought such kind of items, as you can see now, let them call us, because if they continue buying such kind of items, we want to be very friendly to them. Kuona muingi niguo rakunyaire maobitha ma borithi riu rubonge rwa ugitiri rugite ni runyitanire no rugamiriri wa demu ino niguo kugacirithia ugitiri wa jana na thiini wa demu ya Karimeno. For issues like this one, that is economic sabotage, I also pray to our courts, let such kind of characters be enjoined for even life, so that it can set a good examples to the others. Ibida-inĩ riu aria maratabania ciĩko ici ni mabetwo mukana mururu makiro mundu uria kunyitikana na indo cia waki wa demu ya Karimeno atari mwitikirie ni ekonano nake ni watho. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, wadia wa Murithi. Na tukwamba kuhumuka hanini tugicokeria ntukona mangi maiki. Oregi ni twacokereria mani mohoro maitu mainoro thaa 3. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a ni maracharania na mũndũrũme ũmwe ũrekuĩrwo kũraga mwandĩki itũra-inĩ rĩa Kenyona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Paul Kamau Njuguna niwe ũrandĩkĩte mwĩkũĩrwo wĩra wa mũgũnda na kũratuĩka aratemangirwo na gũitwo rĩrĩa maratigĩtwo marĩ erĩ mũciĩ. Victor Kinuthia ena ũhoro makĩria. Gũkũ nĩ mũciĩ gwa Paul Kamau kũrĩa famĩlĩ yake na mũingĩ wa itũra matigĩtwo methikĩire nĩ kĩeha gũgĩtuĩka mũndũ ũrĩa ahete wĩra nowe ũramũgerire ngero na kũmũruta muoyo. Mũthuri mwene gũkũ wa mĩaka 70 haroragirwo na njĩra ya gũtemangwo na banga na gũitwo. Mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno arĩ mũruti wake wa wĩra wa mũgũnda. Kũringana na mũtumia wa Kamau nĩwe Esther wa wĩra, matirĩ makorwo na ngucanio na mũruti ũyũ wao wa wĩra, na ũguo nake ndarataũkwo nĩ kĩrĩa kĩramũcũngĩrĩirie gũtabania gĩko kĩu. Na arekwo postmortem kũratuĩka mũtemete banga mũhithathatũ acoka nĩ amũthecete mũno na gũkũ atĩ tombo gaitĩka na nĩ amũnyongete na Ngai no mwĩhokeku tondũ gũkũ nĩ kũrĩ CCTV kamera nĩ cihotete kũmũcapture maũndũ marĩa ekire no rĩu emekũrĩa riko nĩkuo tarona no nĩ ũrona makĩingĩrania nake riko na akĩhinga na akiuma na banga na agethamba moko na agoka akaingĩra mainindo tondũ nĩ ahotire kũmũtunya cabi na thimũ yake. Na tũgakĩhoya arĩa maraturutĩra wĩra tondũ tũrĩ onao gũkũ matikae kũgĩa na meciria mau ma gwĩkaga gĩko ta kĩu ona angĩkorwo nĩ kĩ kaba kwaranĩrio na tũrauga akorwo amuohereire handũ na iye kĩrĩa gĩothe abataraga. Rĩu mbeca nĩ gwethwo ciethagwo kana indo nĩ gwethwo ciethagwo no muoyo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka wa kũgũrĩka. So nĩ tũkũhoya ũrĩa wothe kũngĩhotekeka korwo ikio ngono kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria na aikari kuona ti kĩa mbere mwandĩkani kũragwo nĩ mũruti wa wĩra. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro akĩũria andĩkani na andĩkwo gũikarania na thayũ na ũiguano. Tugerie gũikarania wega nĩgetha tukihota kuruta mawĩra marĩa turutaga tondu na andũ acio no maturutagĩra mawĩra maingĩ mũno tutwĩra macani gũkũ na no tũyo nao no marateithia gũkũ na niĩ nĩ ndĩrutĩire tondu nĩ ndĩrameraga na tũgĩka campaign atĩ ona wĩra witũ na tũkĩheana kinya indo ta basari no tũrĩ maconsideraga tondu nĩ ikaria gũkũ na maica mao me gũkũ. Ũguo niĩ no kũria tuikaranie wega tondu gũkũ nĩ gwitũ ithuothe. Tũgĩthiĩ kwandĩka andũ aya na tondu tũtirĩ korwo tũtarĩ nao nĩ wega kũmachunguzaga ona ũngĩthiĩ kũria wĩra handũ ũragio kana wĩna ribari ũkũhota kuga nĩ akũĩ nĩgetha ona ũgĩthiĩ kwandĩkwo kambuni-inĩ ũkamenyekana. Maabitha a borithi no marethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kenyona Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.
Mucirithania munene Martha Koome ni acabithitie ngatheti-ini ya thirikari mutaratara uria ukahuthika hari kuthikiriria macira ma gutetia guthurwo kwa andu 123 githurano-ini kia mweri wa kanana mwaka uyu. Ndumiriri-ini no iria na maritwa ma aria mathitanganite igoti-ini riria cira uria uri na maritwa macirithania aria mathikagiriria na gutwithania macira macio. Masewadi wa Murithi ni wahariri riboti ino. Thutha wa aria mataiganĩire na maumirĩra ma kithurano kia mweri wa kanana mwaka wa 2022 gutwara matete igoti-ini magitetia maumirĩra iturwa-ini itiganĩte. Igoti itogeru kugerera ngatheti ya thirikari ni ricabithitie mutaratara wore macira maya makathikiririo na cirithania aria makathikiriria macira maya. Uria wari mubunge wa kaunti ya Kirinyaga Purity Wangui Ngirisi mari na Eliud Wanja Ngige matetetie IEBC Governor Anne Waiguru undu umwe na munini wa Governor wa cira David Kithanda cira uria ukathikiririo igoti-ini ria Kiruguya mbere ya mucirithania Richard Muongo. Kaunti ya Naroko Richard Mointalel Olekenta marina William Kenteya maratetia IEBC murugamiriri wa kithurano na Mulungu Patrick Olentutu na Tamalinye Koyech cira uria ukathikiririo igoti-ini ria Narok mbere ya mucirithania Teresia Matheka. Kaunti-ini ya Kiambu gicigo-ini kia umbunge kia Juja Alois Kenyajui uria urarugamaga ta mubunge aratetia komishoni ya ithurano na mibaka IEBC na murugamiriri wa kithurano wa gicigo kiu cira-ini uria ugakorwo igoti-ini ria Kiambu mbere ya mucirithania Roslyn Wendo. Kaunti-ini o ino gicigo-ini kia umbunge gia Gatundu ya Muburo Peter Kungu Kibathi aratetia IEBC murugamiriri wa kithurano Gatundu ya Muburo Morris Owino na Gabriel Kagombe cira-ini uria ukathikiririo igoti-ini ria Kiambu mbere ya mucirithania Jesse Nyaga. Na kwa kaunti-ini ya Nyeri gicigo-ini kia umbunge gia Kieni James Maina munene aratetio botani wa mubunge wa gicigo kiu kuri komishoni ya ithurano na mibaka IEBC na cira uyu ukathikiririo igoti-ini ria Nyeri mbere ya mucirithania Dora Chipuoni. Gicigo-ini kia umbunge gia Kinangop kaunti-ini ya Nyandarua Imusi Chege Mugo aratetia komishoni ya ithurano na mibaka IEBC undu umwe na Mukayad Bernard Zakari Kwenya cira-ini uria ukathikiririo igoti-ini ria Nyahururu mbere ya mucirithania James Wakiaga. Maya no gatagati-ini ka macira mangi 113 maria matemanitio mbere ya igoti ma macira ma uteti matiganite bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV Jetago Masi Wadia wa Murithi. Mubunge wa Kiambu Town wa Ithaka Mashwa augite ni hariirie gutungatira muingi ataguthutukania niguo gukinyiria andu othe atabarira cia ukoria wa matura. Mashwa augite ati uthii wa na mbere no wonekire na njira ya gutunga na guthingata mawatho mega ta uria gikunga wa Kariuki aratariria. Agithurima tabarira cia ukoria iria iratwarithio na mbere gicigo-ini kiria aiyukitie kurugamirira thiini wa bunge ya 13 wa Ithaka Mashwa augite ni egutigirira tabarira icio ni ciarika, akiuga ciothe ni iratorana na kioneki giake na kiria gia thirikari ya Kenya Kwanza. No maundu maya mangi ni tuguthie tukiroraga na tuge tondu wira uyu ukiri kuona ni wa andu a Kiambu no mwakothi na mbere na ni tucoka tukena mibango yitu tondu no amenya wira wambirire rugithio kurugamia gatagati tondu makothi na mbere urike na ogora haya na mahitia ni tuguthie tukirungaga tondu ithue bata witu ni andu a Kiambu mathie na mbere tumarutire wira. Mashwa augite ni arehoka igoti ni gutwithania cira uria umung'etheire wa kuregana na guthurwo gwake na uria wandikithitio igoti-ini ni mubunge uria urari mbere yake Jude Jomo. Akiandikithia cira ucio Jomo athitangite Mashwa na komisheni ya githurano IEBC akiuga hari kura ciarutirwo kuma ithabu-ini riake na ikiongererwo ithabu-ini ria mubunge uyu mweru. Tondu ithuĩ ni tuĩ tuhotanire na uria na hatiri magendo twekire ithuĩ ni andu a Kiambu mamwire makiuga ni nie MP wa Kiambu na ona kugithie guthii kuhana ni njui Ngai ni arona na ithuĩ campaign ito yari ya tutiacambagia mundu tutiegwaga mundu ahana kana atahana ithuĩ twegwaga tu mandate itu ni nderaga andu kiria tukumekira.
agieterera cira uyu uthie na mbere na utuithanio. Macua arauga mubango wa kuhe arutwo a thukuru cia muthingi irio cia muthenya no uguthie na mbere, undu umwe na waki wa irathi makiria. Tabarĩra ici ikirugamirirwo na kigina kia ukuria wa bunge NGCDF. Tondu thina umwe ukoragwo na ciana citu ni ati marega kuria wega matihota guthoma wega, no riu program ino iho na tuguthie na mbere nayo ni tukuona grade citu cia ciana citu. Tariu guku ni twirira na mbere ni St Mary Immaculate, igacokuria ni Kiambu Town, ni muguthie na mbere irari 311 au Kiambu Town irari 291, na no twende primary school citu ciothe kana ira tungihota ciuke iguru wa 300. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gikundi kia atongoria kiama kia UDA kaunti-ini ya Isiolo ni matetetie komoro gwa Kelvin Buthia wa Ruguru ta MCA wa guthukio bunge-ini ya Isiolo. Buthia uria ararugamite kuhuranira giturwa kia MCA wa wodi ya Thigito kaunti-ini ya Laikipia amuritwo ta murugamiriri wa nduriri iria ina andu anini kaunti-ini ya Isiolo. Na kuo kaunti-ini ya Laikipia ruriri rwa Turukana nirora kaitwo ni kumwo mweke wa MCA wa guthukio bunge-ini ya Laikipia gitikiria marauga ni mereirwo hindi ya kampeini. Mwangi wa Maina ni aratariria. Kuamurwo gwa Kelvin Buthia wa Ruguru ta MCA bunge-ini ya kaunti ya Isiolo ni kurarakite atongoria kiama kia UDA kaunti-ini iyo makiuga ikinya riu ni ria kuonania kwagira aikari ya kaunti iyo gitio. Buthia ararugamite ta MCA wa dini ya Thigitho kaunti-ini ya Laikipia indi ndanahotana. Riu amuritwo kurugamirira nduriri iria nini kaunti-ini ya Isiolo, na riu aikari ya kaunti ino marenda macokerio giti kiu kuri mundu uria mendekithitie kuamurwo. Atuone impact yake ndani ya community ya Isiolo. Amejita marginalized. So, kwani wale wako hapa ni majority ama? Sisi ni marginalized. Sisi ndio marginalized. Tuko kwa NFD. Yes. Tunaona venye tumetengwa na serikali. Wengi wetu tulikuwa tunataka nomination, lakini tulipokagua tukaona Fatuma Abdullahi anatosha, tukamsukuma mbele tukasema aende at least aone kama atapata nomination aweze kutupresent sisi kwa serikali. Marutete mukana wa kururugana nginya bunge-ini ya kaunti hede igongona ria kuhitithia ma MCA kiumia turorete akorwo kiama kia UDA gitikweheria ritwa ria Kelvin Buthia ta MCA mwamure. Haitawezekana kwamba mtu ambaye ametoka Laikipia, mtu ambaye ni majority aingia kwa list ya minority. Hiyo si haki. Tunataka haki itendeke ya kwamba sisi watu wa Isiolo tupate haki yetu. Na kwa kaunti-ini ya Laikipia ruriri rwa Turukana rwerekeirie kiriro kiao kuri President William Ruto thutha wao kuimwa mweke wa MCA mwamure bunge-ini ya Laikipia kuma ruriri ruu. Deputy President Mheshimiwa Kashagwa amekuja Laikipia mara mbili na akatuhakikishia kwamba hiyo kiti ni ya jamii yetu, na kwa ukweli tukapewa, ikakuwa shortlisted kwa gazeti, ikatokea tukapewa. Lakini kwa sasa hivi tukiongea, hiyo nomination haiko kwa mikononi mwetu, kwa Kenya Gazette hayuko, na alikuwa number 1. Tunataka kama Deputy President vile alituahidi aweze kuzungumza na Governor Joshua Irongo pamoja na Senator Kenywa pamoja na human rep yetu, tuweze kujua ya kwamba ni nini inachoendelea, sababu ile list ambayo imekuwa gazetted tumeona jina yetu na ilikuwa nambari 1 imeondolewa pale, imewekwa majina mengine tofauti na hatujui jina imepelekwa wapi. Makiaria tauni-ini ya Rumuruti aikaria ya maugite mereirwo gite bunge-ini ya Laikipia hindi ya kampeini cia kiama kia UDA na makineana ritwa ria umwe wao kwa murwo bunge-ini iyo. Yule ambaye alikuwa ameongoza ni kutoka kwa jamii ya Waturkana kwa hiyo list, but kwa Kenya Gazette tumeshangaa hilo jina halipo na wala halionekani mahali popote. So tunashangaa hilo jina lilirudi kwenda wapi. Kwa hiyo tunahimiza tu, tunaomba county government ya Laikipia, kama kuna yule ambaye alitempa na hilo jina, tunaomba tu wakumbuke ya kwamba hii jamii imeshangia pakubwa kwa hii serikali ya UDA kushaguliwa katika county level na hata katika national level. Na kwa kaunti-ini ya Kilifi gwataniro ya andu aria makoragwo na mawathe ni matetetie ikinya ria kwagararwo hindi wa murani wa MCA bunge-ini ya kaunti iyo. Naletewa mtu kutoka Eastleigh, Nairobi aje awe nominated Kilifi County.
Sisi tunapinga na tunakataa, na tumesema ya kwamba watu wa Kilifi tutaungana na tutaenda kotini. Mezoea. Hii ni raundi ya pili kufanya haki ya walemavu hawapati haki zao. Mara kwanza walifanya hivyo, tukaona tumenyamaza. Tukaenda mbio paka nominated PWD akapata haki yake. Na sahi wameriduya pale. Maugete ne maneanite maritwa meri no indi hindi ya gucabithio kwa maritwa ma andu aria mamuritwo maritwa macio matiare ho. Twaonewa bwana. Maugete andu aria matari na mawathe kuma kaunti ingi nio mahetwo iturwa icio na riu mathinikanitio matari na mundu wa kumatetera na guthairira mabataro mao. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tugicokereria orege tugakwamukira mitambo-ini ya Inooro TV. Tugithi na mbere ni ati arutwo aria mareruta kothi cia moko mathukuru-ini matiganite ma kaunti ya Kirinyaga mathite na mbere na kuhimbiria mathomo maya makiuga ati kothi ici ni ituikite kiguni miturire-ini yao. Hindi ya kuhitithio kwa gavana Anne Waiguru thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kamegwa, gavana ni eraneire guthie na mbere na kunyitirira thukuru ici niguo andu ethi mateithike. Boni wa thukuru niwe wina riboti ino. Thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kamegwa gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu tukorete arutwo mari mihango-ini ya guthondeka indo cia moko makiuga ati ni monete umithio wa kothi ici. Ni tukoretwo tukiawandi tukiheana internal certificates ni ikaheo arutwo aria ma complete their course which normally takes mwaka umwe nginya miaka 2. Terence Njiro ni murutani munene thukuru-ini wa Kamegwa na aratariria ati kothi iria mathundurite ica ikuhe ni cirateithiriria arutwo guthoma matakuhuthira mabuku muno makiria aria makoragwo micii-ini. Tondu riu ibarua ni ciagite muno, athie mwena wa migunda agakora ingi ni kurimirwo, athie mwena wa guketha ni kuthirire. No wina kosi ino ya homecraft una wi muci ni kuhota gukorwo ukiruta wira na ni kuhota gukorwo ukiendia na witeithie na muturire waku uthie na mbere. Na kuona ati gutikoragwo na maira maingi ma kuruta micii-ini, ino ni njira njega ya guteithiriria arutwo. Mwarimu akiuga ati riria murimu wa COVID-19 watuthukire guku bururi-ini ni mahotire guthondeka mask iria mendirie na njira nene. Riria twina COVID-19 wene ilikuwa iko juu zaidi kana riria yongerekete muno ni twabotire kuthondeka mask cigana undu na mask icio tugakorwo ni turaciendia to different outlets na igakorwo ni irateithia thukuru no to kuongerereka gwa ciana no igateithia thukuru na nginya kugia na kuongereki gwa kigina ya gutuma thukuru ithie na mbere. Arutwo marauga ati magithie guthomera kothi imwe ni mahotaga kugia na mieke ya guthomera kothi ingi iria itarabatarania mathomo maingi kuona ati ibataraga tu kurora na maitho. No wira ucio wa beadwork he thiini wa mechanic ni nyonete no endeithie tondu hindi ria ndirathondeka ngari ya mundu none kindu kithaka hau uguo njigite na kimukeni na hote kugura. Nindathire kirathi kia homecraft thutha wa kuona mundu ena gakosi gake ni mwega ngithoma na ngibeo certificate na riu ndigire kawira gakwa ugu ni ndutaga wira wakwa na ngagea mbeca na ngabota kuribira ciana ciakwa bici. Thukuru-ini wa kothi cia moko wa mutito uria wi gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati nikuo manyitite uthondeki wa iratu undu uria ukoretwo ugiteithia arutwo na njira nene. Tugathondeka open shoes, sandals, tugathondeka indo cia maburana, timber mats na indo icio ciothe ni twendagia ni ika-assist aruto na aria tukoragwo tugituraini nao. Gavana Anne Waiguru ni eraneire ati thirikari yake no iguthie na mbere na kuhura njeki arutwo aya niguo gutigirira ati githomo giki ni kiagia umithio na guteithia andu aingi. To boost education and learning, our 15 youth polytechnics and our 198 ECD centers will continue implementing our robust program in which we have been constructing, renovating and equipping classrooms to create a conducive learning environment for our children
and our youth. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũria arutwo makorwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko, arutwo kuma mathukuru-inĩ matiganĩte ma kothi cia moko kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga nĩ manjĩtie kũihĩmbĩria na njĩra nene, na kũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ no ĩkũmanyitĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kamĩigua, njĩtagwo Boni wa Thuku. Maafitha DCI ni mathikũrĩtie mwĩrĩ wa afitha ũmwe wa mũhohio kaunti-inĩ ya Laikipia itemi-inĩ rĩa gwetha kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake mweri mũhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Ndagara thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro. Gũtuĩkaga atĩ David Mucheke arathirwo nĩ mũratawe ũrĩa marutithanagia wĩra nake thutha wa kũgĩa na ngarari. Famĩlĩ yake yamũthikire mbere ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩamũragire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte igoti rĩathane mwĩrĩ ũthikũrio. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Maafitha a ũthuthuria DCI mekinyĩtie mũciĩ kwa afitha wa ũgitĩri wa mũhohio David Mucheke nĩguo gũthikũria mwĩrĩ wake gwĩka ũthuthuria makĩria ma kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Kũringana na andũ a nyũmba yake nĩ atĩ gũtuĩkaga Mucheke arathirwo nĩ mũrunawe thutha wa gũcongoirana, no akĩguthũkio thibitarĩ wa Sipiri Maternity and Nursing Home kũrĩa akuire akĩrigitwo. Mũndũ ũcio nĩ makuanaga na ndiri magĩthiĩ wĩra ũrĩa mathiaga na arĩ mũratawe, no rĩrĩa mathiaga wĩra mũthenya ũcio wa tarĩki 15 nĩ mambicanaga na mũkuo akĩtuĩka wa kũmũratha. Mĩhang'o ya gũthikũrio kwa mwĩrĩ wa afitha ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 31 ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩĩrĩ Martin Nyuguto hamwe na ndagĩtarĩ Richard Njoroge, ũrĩa ũtarĩirie atĩ afitha ũcio akuire kumanagia na nguraro ya rithathi na kura thakame makĩria. What we have established is that the young man died of a single gunshot wound through the back, lower abdomen, hitting the spine and exiting from the abdominal or the front of the abdomen. Kũringana na andũ a nyũmba ya afitha ũcio nĩ atĩ mamũthikire mwĩrĩ wake ũtekĩtwo ũthuthuria nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, ona gũtuĩka igoti nĩ rĩathanĩte mwĩrĩ wake ũthikũrio nĩguo ũthuthurio na kũhotithia cira wake ũthiĩ na mbere. Gũkũ nake mwĩkũĩro wa ngero ĩyo agĩthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Rumuruti. Nĩ ingĩũria tondũ ndirĩ na hinya, thirikari nĩyo nengerete mũrigo ũcio yethe kĩhoto kĩa mwana ũcio, tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩnyita nyendie hote kũrũmĩrĩra cira ũcio. Ũndũ ũcio nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno nginya thaa ici, nĩ ũndũ ũtũhinyĩrĩirie mũno nginya tũkarigwo nĩ atĩa tũgwĩka. Amwe arĩa marutaga wĩra na afitha ũcio mamũririkanĩte ta mũndũ warĩ na kĩo na mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake, ona gũtuĩka no morĩtie thirikari gũthugunda njĩra cia kũheaga maafitha a ũgitĩri motaro ma mwanya nĩguo gwĩtiria moritũ marĩa macemanagia namo oro mũthenya. Na no ngorwo na ihoya harĩ thirikari ĩgaikara gĩthondekaga regiura kĩrĩa magetagwo mageko counseling, nĩgetha ũrĩa wĩna thĩna wa kĩmeciria akamenyekaga o tene atanagera ngero. Rĩu famĩlĩ ĩyo ĩrenda thirikari ĩtigĩrĩre nĩyona kĩhoto. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria hau nĩho tũratihĩra mũtambũrũko witũ wa Inooro thaa ithatũ. Tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku na gwĩtĩkĩra kwĩrorera mohoro ma Inooro TV, na nĩ tũgũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa gũtũhea matũ maku. Na kama kawaida mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na true story, ndiũ kana wĩharĩirie kana tũmĩikie rũciũ. Asa nĩ twĩharĩirie ona mũndũ gwĩtwo Jimmy wa Tua na mũthuri ũngĩ gwĩtwo Botswana aranjĩra meteire true story. Okay. Rĩu andũ nĩ mekwenda memenyerere mũno tondũ ũici nĩ ũingĩrĩte mũno makĩria na maũndũ magakorwo me maingĩ, na ũgakora nginya ndauga andũ thiothe, ũgakora andũ nduthi nĩ marahũthĩrwo mũno maũndũ-inĩ ma wĩkinaĩ. Harĩa hetagwo kĩrĩa harĩa na harĩa ũthiaga Kamĩtĩ kona ũngĩgera njĩra ya Kamĩtĩ kona wahĩtũka handũ harĩ hau ũguo nĩ harĩ njĩra ya gũcoka na Kiambu, na nĩ harĩ njĩra ya gũcoka na gũkũ ĩtagwo Tatu City. Rĩu nĩ harĩ stage hau
na muiritu ungi akiuma wira muthenya ungi roturu gwicianga niguo heta roturu bas riu muiritu ucio akiuma wira haria akiruta wira akinya hau arona wega hau akamete kona reke wega tuthia riguo na arakioya gatuthi na gatuthi kana mutwara wega na haria aracukithirio ni hakuina takuma taha hoguo nginya taha o mwirori ndarona eta mita 3 na wenge ni gate yao na rira muiritu aracukithirio kanda ya nduthi arakura no kanda ya nduthi akinya o mita ta igana rimwe ri irarugamia nduthi ne ranjia gucoka yoke hiuhite he muiritu arona uyu ri uyu ngada na nia njega igikahingura gate ino ri mundu ne ukorwo ekatia akinya haha ai muiritu aracenjio ugu arahana tarathie kwa neighbor athie gucoka o mwanake no amurumiriria hiukite muno ai muiritu arongerera makinya mwanake arongerera makinya ai muiritu amenya nie ndire mukigu ureciria ndatengera ndi thukuru arongerera makinya mwanake no gukaroka reke matengeranie muiritu riu no guthia arathie na riu ni aretigira no ndikana ni uri warota ukiuga mbu uri taumaga wikirota-ini kuri undu mundu ageragia kuga mbu ukaigua ndirauma mbu muiritu arathi arageria ukairuruka na rio ni mundu kumuteithia gutire muiritu arathi hiri ri aronio mwanake ne kumukinyira ri arari na turatu araruta iratu ihenya aratigana nacio na aratengera muiritu no gutengera aratengera riu mathiite na kuu thiini pio muiritu arona handu ta hena to mahuti uguo muiritu no gutengera kanda ri thutha ndi muiritu arakinyira handu riu arona riu uyu ni mwikinai na riu nie kabaru tugicamania nake o face to face ngerie kung'ang'ana nake muiritu ararugamire arugama haria mwanake aramurora amwiko mwanake ne arugama muiritu haria muiritu ainainite mwanake aramwiko amuria ni ndu urenda ama madam ndu nengere helmet kairuria ngumakite madam gokuwe ule haigana ucoke ule na helmet It's true story. How no? Andu akamete kona marora na helmet ciene. Nake kaya kienjera te kuigua guko ni kuritu. Taramenya imutwe. Umwiri tu areciria mwi. Ajera na imutwe. Kaji acio no ritwa te. Ndaraigua tera muriga guku. Ndaraigua tondu arona mwiki nae. Mutauri tu na njira aciko no wagira wa macaria. Ndiye titagwo Njambi wa Njau mutikorage na helmet ciene tucemanie muthenya wa rucio thiini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho ya no tukumwega na ningakwendithĩria tukumwega araikara ngeri marokoragira we na family yaku ni njitagwo Ken wa Kuragũrĩkania we mundu wa bata.